Nariu turoge nginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria atongoria ni moritio gutiganiria uteti utari na uguni ithenya-ini riu ria kana ithenya-ini riu matungatire muingi ni ritana rikoretwo rigikio ni muthikabu wa kanitha ya ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Karemi uria ugite gutingikorwo no thi wa na mbere angikorwo gutire na thayo. Kibishwa aritie ihinda ria gukorwo akihumba matonyo atumia a kanitha uyu kuria aikite ritana ya atumia na athuri gwikarania thi kana gukorwo magikaranira thi nigetha mucii ikorwo ikigia thayo na gukorwo makinyihanyihia haro iria cikoragwo cikiumana na mbara cia kimucii. Hindi ya igongona ria kuhumba matonyo atumia kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga kanitha-ini wa St Thomas Kirogoya igongona-ini riri rigutongoretio ni muthikabu Joseph Karemi Kibishwa ria gutonya atumia thiini wa ngwataniro ya Mothers Union. Kibishwa oreti atongoria gutiganiria uteti utari na uguni na mweke-ini ucio mahingie maria meranire makimatha kura handu-ini ha kugayukania muingi. Ni tui kungiaga thayo gutingikorwo no thii wa na mbere ningi kungiaga thii wa na mbere ona thayo ona no wagaga ciari no nginya itwarane bamwe tukorwo twi na thayo nigetha tuhote kuruta wira micii itu ithie na mbere bururi witu uthie na mbere. Riu tungiuga ni tulimirire thayo o baria tungikorwo turi na atongoria mitu ma Kirinyaga ni kumaririkania Kirinyaga ni imwe Mukirinyaga ni umwe riu na magicindana giciaca tutikwenda kuona mbara acindane giciugo no maririkane Kirinyaga ni imwe na bururi wa Kenya no umwe tutithama Kenya tuthii Uganda tutithie Tanzania. Riu atongoria itu even at that level tungimoria o marimirire thayo o thayo niguo tukwenda. Ihinda-ini o riu Kibishwa ni hinyiririe atumia aya gutuika ituge cia micii marehe thayo niguo kunina ikuo iria ikoretwo igicungirerio ni mbara ciumanaga na kimicii. Amoria o toguo mataro ni matuike makumenyerera micii matuike makumenyerera ciana mamenyerere athuri na marute wira nakio nigetha mabote gukora mena mbeca mubuko matigatuikage makuthie makiboyaga. Oho atumia aya ni moretio kwirutira ureri-ini wa ciana ciao na njira ya kanitha. Mutumia angigwa mucii ni wagwa mutumia angigwa ona ciana ni ciabaragana uguo no kwira mutumia ndakarigano ni wira wake ta mumenyereri wa mucii na mumenyereri wa ciana ona muthuri rimwe no mwana meitho-ini ma mutumia ni mwera tugumbagiro no handu-ini ha Muthingi TV njitikaga Wambui wa Njau.